ugithie rira ri umuhaga ati hihi ara ara nguoni atike igaga ingia ngiya twende ona ni akiwe ona ni oyi metagwo mabungu ona ona damu ikira hau re ne hinga kageke ni koho githe na kohinga tondu nyamba kohinga ataingirite riu ni ahingorire giothe ona aingira hau weka mukono weka mukono baba ona na wona kiu ni kinini riu ona ndakihinga nginya haha ri riu ni aramenya ni thabari no igua ni uga ni yo riu ona ndakihinga nginya hau ri kiu ndihingaga muno ona riu hau nigetha riu gigakorwo kimunyitiriire haha haha mugongo-ini ndona nginya ndagia nyenya riu giki ri ngithi na nduthi-ri riu ndikiambatagia nginya hau ukiri mwega mwiroreri wa Zedman Music Show na muthenya wa umuthi twahungura uguo twahungura twekora mwena wa Saika gwetha muthuri ungi haha uguo na gitumire nigukorwo ni akoretwo agithukuma akiruta wira wa nduthi akuwite mwana na mwana uyu ri niwe urenda atuoni akuaga atia mwana uyu na ahota atia kumanage kuruta wira wake wa nduthi o muthenya o muthenya na oho nigukorwo agitutariria atiri nikii giatumire hihi ekore agikua mwana riria arathii kuruta wira wa nduthi na rekei tukaribishe mugeni witu wa umuthi atutarerie atuire maritwa make na twire nikiekaga okay karibu kwega biũ koma rĩtwa nĩ Joram Kimani mwana mwĩyetheri nĩma njiarĩirwo kũrĩa Naikuru mwena wa Elubergon area ĩtagwo Ndimũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩna challenge imwe nyingĩ mũno na mwana ũyũ tarĩu ngĩtuĩria mwana tarĩu ngoo ndĩ gũkũ ndĩika ndikorwo ndĩna mũtumia nĩ agĩthiire rĩu nona rĩu mwana ũyũ no nginya ingĩikara nake rĩu tondũ kwĩragwo gũtirĩ kĩndũ njoguĩre magwo nĩ mũguongo wayo no nginya mũndũ angĩng'ang'a na mũguongo wake tondũ ngĩtuĩria nginya rũgano rũu rwa mũtumia wakwa kũhĩtania nake kũmũgĩra rĩu nona nĩ handũ hatũmire hakorwo hena ngucanio ĩtarĩ njega niĩ rĩrĩa akĩndigĩire mwana agĩthiĩ nĩ ndoire hatua ngĩtwara mwana kwao rĩu ndatwara mwana kwao ngĩmũtiga kũu na kairĩtu kau kagetagwo Wairimũ ona ndamũtigĩra mwana mũirĩtu ũrĩa athire kwĩra nyina mamu wao yani mam athire kwĩra mam atĩ ndatiga mwana nyũmba nako kairĩtu kau gakora mwana nyũmba akĩrĩra rĩu niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha mũno rĩrĩa ndaheirwo rũgano rũu na mamu wao akĩnjĩra ndagũikana na mũrigo wa mũndũ mũndũ ebange na mũrigo wake rĩu na tondũ nĩ mũrigo wakwa rĩ niĩ ngĩkĩoya hatua njikare na mũrigo wakwa rĩu ngũrie rĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra wa andũ gwa kahinda kaigana rĩu niĩ nyumagĩra hwaĩ-inĩ thia rĩu ta thaa ici tũriumĩra o thaa ĩmwe gũkũ tũrĩ ũko thaa thita ũrutĩte wĩra ũcio wa nduthi kahinda kaigana atĩa ndikarĩte ndĩna kuma 2020 nginya rĩu o nginya rĩu mbere ĩyo ũrarutaga wĩra ũngĩ ndaihũragia ngari harĩa ũguo Saika stage nĩ hakorwo hena challenge imwe nyingĩ mũno tondũ nginya gũteng'erio nĩ borithi ũkanyitwo na ndũrĩ na ihĩtia rĩu nona wanyitwo rĩu ũgakora nĩ watwarwo thĩini atwarwo thĩini ũkahũrwo baini ya ngiri ithano ũtarĩ na rĩu nginya ũkona rĩu maica ta makũgarũrũkire rĩu nĩguo ndoire ndamwire ngĩoya gatuthi ga rũni gatuthi gaku nĩ ka rũni rĩrĩa ndareraga ngũrwe haha ndareraga ngũrwe imwe nyingĩ mũno haha rĩu andũ gũtirĩ mũndũ ũkoo endaga ũrĩa ũngĩ akĩenderea ngũrwe nĩ ciokire haha cigĩkĩrio nyama nĩ mũndũ cikĩanji kũrwara hope nĩ mũrimũ ũrĩa wa ngũrwe rĩu nĩ ndakoraga ngũrwe gũkũ ĩkĩinaina handũ horekeku ũkang'ea ũkamĩcuria na rĩu ngũrie rĩ watwĩra ũkoretwo ũkĩruta wĩra na mwana waku na nĩ tũkuonete mwena wa TikTok ũgĩtrend andũ magakuoyaga video rĩu kũringana atĩ watũtarĩria nĩ mũtumia waku wa gũtigire rĩ nĩkĩ hihi gĩacũngĩrĩirie mũtumia waku gũkorwo agĩgũtiga nĩ mũtumia wakwa rĩ
ni ndathi wira tha ikomi cio tuko nda thi wira the mwe ri hingaga wira tha thita cio tuko wona cia hwaini wona nda hinga tha thita cio tuko ngoka nyomba wona ndoka nyomba ri handiri uma tha ikomi cio tuko cio tuko ngoka soka tha ithatu cia muthenya wona ndoka ri ni ndoka ngakora kuburi ngitie ri ni hinge ndurake ona ngiti cio the iyo ino ne ri wona ndoka ndakora ngiti ni hinge ikabidi de muhurire thimo ngamoria weha kajira de mosie na mori kwanyu niki kao kwani kwa vile gweka ati ati athire gutaithia mamu wa wera no kudana ha ha tuli tiharaihu tiharaihu kajira athire gutaithia mamu wa wera na ndu ndakona ihinda riri to muno tondu riri andirathi ku kugira safire ni turamenyana na aciari ya uru ni turaganira gitiyo tondu riri uraganira na gitiyo na andu wa muiretu ri nginya ndu ngimaumira na gacukari ona ndangiona ta we mundu no riri muikarite na kuinywe kivianyu ri ukiumira muciari ucio ri ni akuona ndina mu yani muiretu wakwa ri ni ahikire kundu no riu nona tha ciothe twi hau twi hau koguo arathi kuo ndeire o ndeire tha ciothe ugakosa guthi kugira safi wakora ndari ku ri tondu ndikire spare na no nginya ndiregethie ngathi ngakigira safi ngoka ni ngakihiga na ndigoka nake kumutigona kou ni no safi ndabataraga na mwana mwana ndiatindanagira nake tondu riu akiri na mamu wao riu ngaki na mwana ni akiriraga tondu ni arakienda tugithi nake mwana ni awa mwana wakwa ni anyendete akarira rimwe tugoka nake ngamutiga kou uga riu ngagiikara themwe ri niguo urakora mathaa ma themwe niguo mutumia aroka na nona riu mau mathaa ma themwe nimo nani riu ndirabatara kuria ndi nyuaga cai niguo riu thii wira tondu ni uyu urugari umaga na nda riu itigithie ndi na heho ri nona nginya mirimu mahoma ndikathinina ha riu we mutumia ni agithie wagitutariria haria riria mutumia gutigire ri gwacokirie atia gugiuka ugikora we niwe wina mwana wakorwo gitutariria atiriri ni watwarite mwana kuria kwa muiritu ugitigira mamu wao na mamu wao gikiuga ati kwenda gukua murigo wa mundu riu ngoda kumenya atiriri before utwarite mwana ri mutumia agithie ri athire na mwana kana amutigire guku we wakorie mwana atigire mutumia twahitanirie ri abiri agithi na mwana na agithi na agikaranga kahinda kaingi muno na ni tondu ni ngimendete na ngoro yakwa yothe ni ndathi ya kurora mwana tondu mwana uyu ni arabatara pampas ni arabatara iria ni arabatara tuirio koguo ndungireka ona mutumia athiite aumie na ntora ti tondu wa kuhitania no nginya ingithi kou ngatigira mutumia wakwa magana meri na ingimwaga ri ni ndathi ya ngatiga nduka-ini ingi hau na ngera mutumia ucio atiriri ungiona mutumia wakwa munengere mbeca iriku tondu riu nona nginya korwo riu ni avoidite riu nginya guthie ndirenda guthie riu mutumia wakwa agiikara agiikara ndiui ni plan iriku ciathiire na mbere ndiui kana ni mubango kana ni kii kana ni ngoma mutumia wakwa ni oi muthenya ngoragwo guku guku nyumaga othe mwe agiuka agiikia ihiga iguru wa mabati ni kawaida ri ngimenya ni mundu tondu masista makwa ni magiukaga magakiringari magagiikia iguru ihiga iguru ngakihingura tugagiikara nao tugagiteretanga magagithi riu ningihingura murango ndahingura murango ndakorwo ni mutumia wakwa na tondu ni mutumia wakwa ri twagiukire wega nake uguo ngihingura nyumba na tugaikara hau nie ngiikarira giti agiikarira guoko kwa giti mutumia wakwa ndorire uguo akinjira mimi nataka vitu zangu nataka ID nataka nguo niende na ngiamba ngimoria atiriri na tondu guku he nguo ndiraruria ndirona guku guti he nguo imwe no menya onawe ni ubatie gukoragwo ukiona kindu na ndurakiona ngirigwa atiriri nguo imwe cia mwana ri cithiite ku no ndiatindanire mundu romeri ndatinda agikiuria ciuria imwe nyingi muno ngikira mutumia wakwa aikarite hau ngimwira niĩ gutirĩ kindu ndĩna kĩo gĩaku okorwo ni gĩbandĩ nĩ ndũmĩraga wethiĩ woe kĩngĩ rwai arenda gĩbandĩ gĩake arenda gĩbandĩ na nguo ngĩmwĩra niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩna kĩo gĩaku ũguo okorwo nĩ gĩbandĩ thiĩ apply kĩngĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩaku ĩĩ nĩ wamenya niĩ mũtumia wakwa anjĩkire gĩko ona ndiũĩ kana no eke ũguo tondũ niĩ nĩ wamenya mũndũ mũgĩ rĩ nĩ aingataga mũtumia niĩ ndeciragia nĩ acoka mũ na tondũ nĩ agĩcoka rĩ ndũngĩmũingata rĩu gĩbandĩ ũrarega kũmũnene kĩ na nĩ gĩake ĩĩ ndamũthimaga nyone atĩrĩrĩ ĩĩ mũtumia nĩ gũka oka ĩĩ karingwo nĩ tha cia ngai acoka gwake ĩĩ
kana gwathia atia riu na ninge mwira atia gutirige thina riu no amenya ninge agetereire nyone na 11 ni cia kinya themwe riu no amenya riu wona gatuma kaingira ni uramenya basi we ihuriri mutumia ni agiso ni acoka no gikenere ngai I no amenya ni ndaiguire anjira ciugo imwe njoru muno cia kundurithia ngoro cikindura muno tondu mutumia wakwa njerire kedo kia mbere mwana ni aciaragwo na agakua ona wa sister yakwa ni twathikire na akiriganira kindu kiu ni ndaiguire nda yakwa yahiuka o rimwe kiguo nda yakwa yahiuka kaundu within a second ni aikitie mwana hau giteini akahinga kangiti gaka na agakorwo athiete mileage imwe nyinge muno ingikauga erona ungihingirwo haha na anja ndungiuma riu wona ahinga ri ngangiti gaka ni yambindire ndigabunje kigabunja ngiuga ni ndimukinyire ria ndina mwona na riu tondu mwona nake akiri nyumba ri ndingika atia ndingimutiga onani tondu riu ni ndamubuata ndeikare ikibidi njoke nginya ngicoka nginya nyumba ndacoka nginya nyumba nitwaikarangire na mwana wakwa ngimurora kaa ni eteithitie ngimucenjia na mucenjia riu tukioyana nake tukithii kwa mutumia githii ngirorarora kou ngirora biu ngiona guku ndirona mutumia wakwa handu ndikiharirie mwana wega biu riu ni muthenya uyu ungi riu ndirakwerugano tukithii kona ngigurira mwana wakwa nguo tondu guku ndona nguo cia mwana gutiri githii ngimugurira mubuto iratu na kigoti na ngobia mavinili iyo iria ngugikuite ya kumwikira ni undu wayo ngiuka tugiikara tugikinyia hwaini gwika hwaini uguo kindu tha ikumi ri tha ikumi na imwe ri ngithii kwa mutumia ngithii na ngihakikisha mwana uyu e moko-ini mega tondu ndathiire gwetha mutumia wakwa ngithii ngikora mutumia wakwa kuria kiuria kindu ngiuria mwiritu kairitu kauga sister gake Shiro eha akinjira Shiro ri walienda kazi jana usiku Nwaigwa arauga atia walienda kazi jana usiku. Ati ngimuri akinjira ringi ni mathire ngamwambia ngiona ta karahenia ngikanengera mwana. Nona niguo riu Shiro oko e nyumba ri eyume na tondu mucii ucio ni ndiuhete gitio ni ndiaingirire. Nikugutha kutha ndagutha ndathire ngikora anti yake hau nja ngimwira atiriri athari anti guku kwina andu kweri akinjira hehe nie nguonete wairimu haha ri one haha thiinie. Riu riria wairimu agithiire agitwo wairimu agiuka tukionana na wairimu ngimwira cika mutoto gakiamba gakirega na gakirega biu riu niguo ndakanyitithirie wega gakioya mwana. Ona ndaingiri ndacokire na nyumba aumire ugu riu magithii wira-ini haria makirutagira wira wairimu athire kuga kwira mamu wao ati akora mwana nyumba akirira akira mamu wao ndakora mwana nyumba akirira kimani atigire mwana na athi riu nona nginya mamu wao akinyitwo agikuo ndu ucio no ritu muno tondu aiguire kindu kia mucoku atia muciari mugima atige mwana nyumba na gutiri andu riu nie thiete uguo githi ngä drop customer githi kumira åguo tå gä korwo na må ciari gå coka gå må ciari nä anjå nä to nä ndakä rå gamire ngä kä må geithia na gä tä o rä u ngä iga nduthi kando tå kä aria kä ugo kä rä a må ciari å cio anjä rire niä kä mani ndigwä tä kä ra gå ikara na må rigo wa må ndå we å kä ruta wä ra harä a yani rä u hau caika ndutagä ra ni muriga hutire muriga wa mundu rega thia agwitikira guikana guo hutire muriga wa mundu agwitikira guikana naguo riu ni aje ni aheire rugano ru ruo the nginyo ri andigite mwana nyumba atida yani kimani no utige mwana nyumba mwane wika nyumba etane na mundu undu ucio ni ndaukuire no rito muno tondu atiriri ni ndi muciari na ndingitikira gutiga mwana uyo wakwa nyumba ati ndimutigani ona haha ni nditikagira kumutiga thia nake nginya nduka riu ajira oguo nä anjärire ndagwä na må rigo wa må ndå menye å rä a ngwä ka na tondå nä akä njä ra ni wakwa nä nä ndoire må rigo wakwa na nä guo yå rä u å gä thiä wä ra rä å muohaga atä hihi ngä thiä wä ra rä nä getha å tuä ke å enciä atä rä rä mwana å yå rä ndaraå mia
kana nona nduthi ona githie ri he uri guthie gitubatu barwa kamenya mwana uyu idaraumi ona hanini ona ringi mugongo wake ri we straight dakage na thina wa mugongo taru we ungirora ri ni urona kigoti giki ni kinini giki kina space nene giki ri riria ndamwekira haha ri he undu kimupresaga wega gaikara thia gaikara wega gahinga giki ndahinga ri ndihingaga giothe giki hingaga nuthu ona no nguoni yatike higaga ingia ngiya twende ona ni akiwe ona ni oyi metagwo mabungu ona ona damu ikira hau re ne hinga kageke ikoho githe na kuhinga tondu nyamba kuhinga ta ingirite riu ni ahingorire giothe ona aingira hau weka mukono baba ona ndawona kiu ni kinini riu ona ndakihinga nginya haha ri riu ni aramenya ni thabari no igua ni uga ni yo riu ona ndakihinga nginya hau ri kiu ndihingaga muno ona riu hau nigetha riu gigakorwo kimunyitiriire haha haha mugongo-ini riu no ndona nginya ndagia nyenya riu giki ri ngithi na nduthi ri riu ndikiambatagia nginya hau ona ngirona ni ukuona agigucuthiriri haha uyu no hamuona rona agigucuthiriri ni aranyona riu nginya tuthiaga tukiaragia nake haha ni anjaragiria na riu ri riria mukuite ri customer ni makoragwo makimenya niki ukuite haha ndungimenya ugwo twaraga tu customer oro ndaramenya niki ukuite ndaramenya niki nguite riu ona uyu ndamuikia hau riu ona ni aramenya ni guthi riu ndangitikira tuikare thi rendu ona ndamwira tuingire tuthie tekiraia na riu nguria ri thiini wa utwarithia waku wa nduthi ri na ni nduthi na uku kana ni kana ni gikigia tu mitino ri wanekora ugite na kamutino muthenya ona ni mostirere ndagiire mutino riria ndoire nduthi nyamaza tunaenda ni amenya riu ni guthi ni ndagiire na mutino ndoya nduthi uguo kwari januari tariki ikumi ni ndomirire muno tondu nginya ungiona mbica ndomirire muno maria maya ndikoragwo maya maigo ino ici ni ndigici haha uguo ni ndaikarire nyumba muno riu nona ndaikara nyumba muno ri bahati andu aroni nigwo nduthi ni mokire na makiona uria ahana riu nikio matandengeririe muno tondu riu ingiakorirwo riu ruuni ni rungia ndengeria tondu umenye kindu kia mbere womira ndomira ni ndamuhuriire thimu magiuka tondu nduthi ndakimenehete nginya guku na makinjigua ni amenya ni thabari twamugorokia riuwe kuringana na ati ni managia accident nyamaza baba twende thaa ici uraruta wira na mwana waku na guku bara ri na wamenya bara kwi uguruku muingi muno ri uhotaga kwi ensure atia mwana uyu ri ringi nome sometimes kwi maundu mangi utangihota kurigiriria ona no ngari no ukene guturume na thutha maundu ta macio ri ukorwo ugiciria atia hihi hindi uraruta wira na mwana wayo niĩ ni njikaga atiriri ta riu niĩ mostrere ni ngeragia go protect mwana uyu wakwa na ndi protect agatia saidi mira ni njega muno ni ndona ngari thutha wakwa ni ndimehagirira ehito ehito ke na riu ta thaici ndina mwana ri he speed riu iria ngorogo ndi nayo nduthi ya ti speed yo uthi wa speed kani uka limit speed ta riu ndona riu uguo riu thia thika mundu ni ahe murigo ni ajira murigo ndirenda uthie ndoni ngagikorwo ni thire riu ri ngwenda wiyaria haria ari eroreri kwi mundu ugukuona na kwi mundu ugucia ringi story ino yaku ukorwo ukimera atiriri tondu ungikorwo ni waiga ni utumagwo ri ni kumaanisha no umahe namba yaku ya thimu nigetha mundu angikorwo ari na kawira ri no agagutuma ona korwo ti gukua customer ri agagutuma ugatwara kindu handu kana mundu ungikorwo wira ri no akuhe nigetha riri ona utige gutindaga wi bara ndi ciothe na mwana ugietha customer kana ona riu thaa ici kwina riua ni umenya haha mwana haha ni ndamenya riua riria urugamite handu ri riua riri oho no arahe ni riua na kurigiriria maundu macio maingi ma gukorwo wi bara riu taariria mwirori haria umwire atiriri umuhe namba yaku ya thimu na umwire riu mawira maria ringi we ungikibata ungikienda uteithio namo na ni thengio muno
nie no nyende ginya gutaithika ta riu ingiona riu handu riu ona mundu anginyandika njirage kaumbaga kadirenda urehage mbeca fulani tondu riu ni abanjehereria undu umwe kindu gikagwo ruhuho tondu nani riu ginya mirimo ya hema ni homa de nyumaga de nyumaga tondu riu mostire no ona ginya kuria ni thina riu ni ingienda ingitaithika ginya na driving license no gene ni de dereva mugima atire ngari tatwarithagia ni ungiene ngera ginya excavator ni ndwarithagia rori cia high gear ni ndwarithagia ni hatire wira itarutaga riu kindu tari ni license ndire license ndire na no wende kugi no nyende mudu ngikoha ri urero ya video na no ende gutethia na license kugia license no no yumirie ni no yumirie na no ngene mono waigano ungitirwo wira wa kauba no gutethikite na riu kauba kau na ni kega ukona mwana waku hari ngari na customer no no ukiaria no ni mekuelewa ni akuelewa riu no na customer agiuka agugeikara hau thutha no no kwa hinda mwana oyo akora okay na riu ri hihi ni ugeretie kwaria na wacha tunaenda usiri waku usiri mamu wanyu riu waku na ni turehe nigetha anari no kinitige mwana na ni turehanite nake igoro muno tondu mami ni arenda mwana uyu no riu ngona atire ni kumuigira murigo okay tunaenda baba tuona ni umwirire tuthie eka tariri heana namba yaku ya thimu haria na ni namba yako ya thimu mundu ngienda kundaithia ni 07 19 66 22 Toto. Okay. Eh. Na misokere ringi. 07 19 66 22 Toto. Okay. Ah, no kigwa mwiroreri wakwa rugano rwa twanda kimani. Na mwiroro rito. Na wenda kumuteithia tafadhali make sure wa muhurira na mbeyo. Ni arenda license nigetha hote kurera kana gaka gake. Na ndegi muno ni undu wa guikara mitaboini no ya Zidman Music Show. Make sure no wa subscribe thiini wa channel ino. Thank you. Tuonane thiini wa video ingi. Thank you.